ageni matiganite nawe ugakuhiriria ukera arata kuma kuhiririe na akorwo ni TV ukamianiriria volume nigetha ugathikiriria topic iria ngoragwo ngigwethera o wiki nigetha gakurehera haha igaguteithia na igateithia rurire rwitu. Wiki yaku ikoretwo hana atia? Ni wiki yakwa ni ikoretwo injega aria othe tukoretwo tugitungana kundu na kundu. Tariu ni ndirari na gura gwitagwo Kiriaini, ndiragitungana na aikaria kuria Kiriaini. Twari na mathiko ma brother egwitwo Karangwa Muraya, na turagitungana na mafans maitu muno ma Kigosho na matafarino ya githima kia muoyo. Turari na atongoria aingi muno, aini, ahuri biashara. Asanteni sana aria murokite gu support family iyo ya Karangwa wa Muraya, na haria mukiri muciari wa Karangwa wa Muraya, brothers sisters, mugie na kumiriria. Naguo ari othe magitigitwo ni turamenya ni tugitigitwo thiini wa bururi witu ni Archbishop Ogwito Stanley mukurino witu, nake ni egukorwo agikihurukio o wiki ino. Na riu nani Martin wa Janet ni ngukiheana pole thiini wa kanitha ciothe cia Akorino handu hothe haruma, na ngikiuga ni poleni sana ndu agutigwo ni muthuri ucio urutite ira munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya na horo wa gutungata Ngai, na tugakira family ya Archbishop Stanley mwitikire baba wanyu ne gwithia thiete kuhuruka tondu wira ni akirutite. Uguo niguo bururi uhana, na njui kuri na andu angi maracakaya hihi angi ndiramamenya ni arata kwa angi hihi ni maracakaya na mucakaire angi matigitwo ni mababa wao. Taru kwi muri biashara bado mu siasa kana mu politics ogwitwo Ani Muhaha, nake ni agitigitwo ni baba wao uria agakorwo akimuhurukia kuria mwena wa Kandara. Ani Muhaha na mundu gwitwo muheshimiwa wa kuria gugwitwo mwena wa Juja, muthuri wake tagwa Muceke, na ni muheshimiwa kuria bunge ya Kiambu County. Na ho tugakiuga ati acio othe matigitwo na kundu othe tugakimera poleni sana. Riu nani tafari ya githima kia monio ni ya Hauro Safi, producer wakwa, nari othe megutuma tafari no igacire. Migambo ni miega, nawe hari uri ukinjikirie message korwo ngimithoma haha ngwire karibu sana. Akorwo wi mwena wa kuria Kameme TV Kenya, akorwo wi page ni ya Martin wa Janet kuno utige comment, akorwo wi Kameme-ini we mwene ongerera volume na uwitikire gukuhiriria nigetha umenye ni atia turaririria. Ndera twariririe aciari umuthi, na aciari ni nyendaga kumwariria, na tini nyendaga kumwariria ni kumurehera ataramu aria magikwariria kiugo uthikiririe na matu maku no tuke wa guteithika. No muciari tukwariria muciari wa mwana, muciari wa muthuri na muciari wa mutumia, no tukumwariria niki ni tondu wa mwana wa kahii. Ni muyi mwana wa kahii ni mwana ororagwo na njira nene muno. Mwana wa kahii ni mwana ufati kurorwo na wigiririku na njira iria yagirire. No nake mutaramu uria ukite haha ni ekite research yake, ni tondu ni mundu ukoretwo na ciana na ni mundu ukoretwo murutani ihinda inene, na ndana murehe haha. No topic iria ena umuthenya wa umuthi arenda kwariria muciari wa muthuri na muciari wa mutumia ni tondu wake wa mwana wa kahii. Uguo okorwo wina mwana wa kahii mwire akuhiririe, nawe muciari wi hau wakorwo wina mwana wa kahii, riu tega matu maku uthikiririe uria uguteithio ni ndungata ya Ngai igwitwo mutungatiri Peter Ngugi kana director wa thukuru tuwitaga atia Petro Girls kule mwana wa Naivasha. Kule Naivasha. Karibu sana. Thank you so much Martin. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani akumi muno. Kuma kwirigana. Ndakwira. Naivasha kuhana atia? Kuno thayo. Ku twina thayo muingi. Yes. Na Ngai ni muriithi. Amen. Yathite na mbere gututeithia. Ndagiuka. No murahunjia Ngai. No turahunjia Mwathani. Ni wega. Tutingitiga. Ni ni ngwenda kuweka mweke gaka. Yes. Kugeithia mutuiroreri. Na gukucokeria ngatho tondu wa kuwa kahinda gaku kega gwitikira gututhikiriria. Ndumiriria twi nayo toguo Martin wa Janet auga ni ati turenda kwaria uhoro wa mwana wa kahii. Na tukiaria uhoro wa mwana wa kahii no twende uthikiririe tu. Tutikuma kigo tugukuhe kiega na giguteithia kurora hau hangi mbere. No tutanakinya hau nyambe nguririkania maritwa makwa ni Peter Ngugi. Muhunjia Peter Ngugi kana Pastor Peter Ngugi kuma kuria Sisioni na Kiambogo
haria Naivasha na riu ndanakwirwo guo ringi kana ndikire principal wa kuria Petrogas High School ikuria mwena wa Naivasha. Wow. Yes. Thank you principal, nitukenaga muno na urugamiriri waku ni ukoretwo wi wa bata muno, ni ngoretwo njikite research na ku Naivasha ngakigua Petrogas. Yes. Ni irathie wega. Thank you. Ndiria twariririe uhoro wa mwana wa kahii. Yes. Na mwana wa kahii tuko tukiariria muciari wi haria. Niguo. Wa muthuri kana wa mutumia. Yes. Na tondu ndiona ni umitie nginya ru haha nderu ni ciumitie mbui. Ndakwira. Ndungiaga ciugo ungiteithia muciari ni tondu wa nuonete maingi. Oh yes. Gukira Martin wa Janet. Yes. Karibu sana. Thank you very much. Ni ngwenda kwamba kwanjiriria na ati mwana wa kahii riu haria turi tha ici. Yes. Ni no nyende muna njurie muciari ati mwana wa kahii ni arabatara kurorwo. He hindi mwana wa kahii aroretwo muno mahinda maria mari ma mbere. Yes. Hihi maciari aitu mwana wa kahii ni aroretwo muno na agekirwo muno gukira muiritu. Ugicoka ukioneka muiritu ni mutiganiria muno. Riu ugikora nginya ikundi cia bururi nginya thi ngima riu muiritu ni urekirirwo. Okora maundu maingi ni ma muiritu nginya atumia igwe ni mathire nginya Beijing na magithondeka maundu na ni mega. Ni mega. Tondu atumia matirari leadership. No riu Ngai ni ateithĩtie ni maigirite leadership na magakorwo makirwo na njira nene muno kuma kari ukairitu kanini. Yes. Nginya agituika mutumia ni ararwo na njira nene. No riu ri tugicoka ni tuthiete muno tugekirira mwana wa muiritu muno na ni wega. Na ni ngucokia ngatho tondu muiritu haria ari ti haria ari handu ari no ni turiganirwo ni mwana wa kahii tukamutiga thutha na agatigwo thutha na akaigua ni mutige thutha nginya we mwene agakinya handu mwana ucio wa kahii agakinya kuona ni mutige thutha akaigua ni mutige thutha na mwana uyu niwe ndirahoya onake tutige kumutiga thutha tumugucie nigetha onokorwo tutihota kumukinyia hi handu haraihu muno tutikwenda akire muiritu muno no ni tukwenda atige gutigwo muno tondu bado muiritu ni akubatara mwanake uyu tondu riu ona muiritu agithoma athome nake mwanake githomo ni kiagire ri muiritu akahikio nu niaga mundu ndaga mundu haya twathondeka bururi uhana atia uguo mwana wa kahii ni arabatara kurorwo na njuge muhiriga ndiraria muhiriga witu wa Gikuyu na guku ni kameme neguo na nikio twaragia Gikuyu na twaragiria Gikuyu twaragia muhiriga witu na twaragiria wa Gikuyu witu ni na Kamau witu yone mwana wa kahii ri no uthondeka muhiriga mwana wa kahii no uthondeka muhiriga na no nyende gukumenyithia ndauga uguo niki muiritu angihikio ni mururiri athiaga gwaka acio gwaka andu acio na atuikaga kabira iyo agathi gwaka kabira iyo na atuikaga kabira iyo no mwanake witu Mugikuyu ona angihikia mururiri ndacenjagia muhirigo ucio uthiaga na mbere muhirigo ucio nducenjagia tondu muhirigo uthondekagwo ni mundurume uthondekagwo ni mwanake no muhirigo nduthondekagwo ni muiritu niko kuigua hindi ya ciana cia ni meragwo metikirie arume mathie atumia matigwo tondu arume maninwo atumia no matuike amirigo yothe nikio twina bata wa kurora mwana wa mwanake wa kahii muno na njuge undu umwe tu mwana wa kahii arabatara kurora naguo muno Martin witu na mwiroreri ni ati mwana wa kahii he undu atiganeirio na mwena umwe ni uhoro wa emotional negligence ati mwana wa kahii eragwo eumiririe ndenda gwarire tondu arira ararira ta kairitu agero we niki ukurira ta mundu niki urarira ta mundu muka wiyumiririe ta mwana wa kahii wiyumiririe ta mwana wa kahii riu ugakora akorite aroretwo ni muhirigo guo ati eumiririe ugakora he maundu maramuthumbura thiini wake no ndangihota kumaria tondu athi kumaria ri akerwo we ni kindu yumiririe we mundurume wiyumiririe mundu psychologically agithia agathi na mbere gucafa agathi na mbere kugia na thina no ndari na handu angiithurira muiritu on the other side ri ni arahota kuyaria ni arakora nyina akaria akamwariria akamwira ruo ruria aragerera ruothe ona agakora muthuri kana agakora ithe kwanja muno mwana wa muiritu na ithe ni magucanagia muno riu magucania ugakora muiritu ni araiturira muno ithe no nake mwana wa kahii ni araremwo ni kumuitururira athi kwaria kerwo wiyumiririe athi kwaria agakumwo wethie ruru thie na kuria kungi mundurume
mundu uyu agacaba thiini wake kiugo kiu agatuma acabe thiini wake agathie gwetha uteithio kuma kuri andu metagwo pia kana rika. Okay pia okay riu tirika riake andu aya athi kumahoya kirira na kumahe mathina maria enamo ri agathie akerwo ungienda kunina thina ucia mithigi igana iria ya bangi wone mbere kana uguthe mukebe wi haha witagwo kana uguthe gikombe gia kindu gia kigi igokirikana kigi kana undu njigua cigitagwo kane akerwo nigetha kiogo kihinguke wega no hote kuona mbere wega one gutha mukebe mugima wa kane gutha mukebe mundu uyu agutha mukebe ucio acoke gutha mithogoto iria ya bangi mwana no wate mwana ni ora na ni mwana wa kahii no orire niki orire tondu ni agire handu angithikiririo handu angeiturura mwana wa kahii onake ni ethikiria rire ni ethikiria rire ona mundu kurira ri ni kuhonagia ni kunina mathina ma ngoro ni ruo ukoraga mundu kaingi ona angigia na tuge na musiba eno mundu ni ahererwo ni mundu kurira ni dawa eragwo rira piu maithori matire no ukora mundu merwo tiga kurira riu warira uroni andu atia urero uroni andu atia na thiini waku ni urasafa ni urahinyiririka arafu haha wathi kurira ukirwo ati uroni andu atia na wina ruo rungikwo atia tiga rumire na kuo kuruta ruo ruru ri ni maithori urire wona warira ruo ruma thiini wa ngoro rwike atia ruthire wona rwarikia guthira ni wahona na nikiona atumia ni mahonaga na ihenya na ongerora the statistics thaici athuri ni marathie muno ni mainduka ona tufuri tuingi tiga no irumuro cia ni kuinuka mucie ndutha uri horo wega muthuri wigi kuyuini uga ni marakua muno ini na tiki matire na handu ha kuiturura mundu arwarire thiini no mutumia ena avenue cia gwika thi cia kwiririce eririce akahona na thiini ahona na thiini ugaigwa mundu ucio na thina no maundu maingi urakora nginya marekwo ni athuri ni maundu mangi ma kumakania ukaigwa mundu kiundu kiria kire na da ekire kiundu kiu ni depression ni muthuri ni arwarire na arwarite na thiini no guti mundu reka atia uramenya tondu re handu ha kwaria haria ngithi kwaria ri matini witu ri aria meguthi kumuteithia ri ni aguthekane mikebe ino ni muguo ni anyua mikebe iri ya kane na thina no wamba guthira tondu ni amba kurio agakoma agiukira ri mathina make ti mathiru uguo mundu ni arabatara onake agie na mundu ungimuteithia ndirenda kwaria uhoro wa kugia na mentorship muthuri kana mwanake gia na mundu ungigutara gia na mundu ungithie ukeiturura ko ni muciari kuhiriria mwana wa kahii ni akuhiririo ni aheo kirira muikarie thi mwire njira ino neno na hamwe na kumwira maundu maria agio ni gwika murumirire kuona kana undu ucio ni areka ona angihitia ri ni atige ningi guikanio tondu ukora thina uria ungi ningi urakora mwana wa kahii neno ni ndeto nditu muno ukora mwana wa kahii kaingi nginya correction yake kurunga arugagwo na uru mwingi muno kairitu gaku ri ukoraga ona ugikarunga ni urakarora muno ni gugatotia ini ndurakarunga na ndurakarunga na kiundu no mwanake ni ukugutha ta thia ukumugutha na kiria ki hau tondu correction yayo ni very harsh tondu urenda atuike ati eumiririe atuike mundurume ugakora nginya ona hitirie gahitie kanini urakoya ta kiundu kinene tari undu munene muno mundu mugathi mukiuranagwo mukiuranagwo tondu ni araga wendo na ni arerorania na airitu aria menao akora muiritu uria ararorwo correction yake uri hana yake uri hana na andu ania nyumba iyo imwe no correction kana kurunga utihanaine ugakora murungira wa mwanake na murungira wa muiritu ni tofauti muno ugakora mwanake he undu arawoyo ta ona wathie nginya na macukuru ona wathie nginya kwi bururi tari ona andu aria tari ona kungikorwo na maundu ma migomo naki andu amaguthagwo muno ni anake muiritu no hinya muno ni aguthwo ni hinya no ona muthigari arwa mwanake oguo ri amwana na stari auga ino ni kirimino
Ngĩona mwanake kuma kĩrathi auma cukuru auma university gũthoma ona ndoya gũthia na mbere no tondũ hihi nĩ ono nĩ mũndũrũme na rĩngĩ ena rasta ũyũ nĩ wabangi tũrarĩria mũhĩrĩga wa mwanake na mũno ũhoro ũyũ kono ũthikĩrĩrio nĩ aciari kana mentor kana mũndũ ũngĩhota kũmenta mwana ũcio wa kana mwana ũcio wa kahĩĩ ũgetha kũmũmenta nĩkĩ gĩtũmĩte ũkore anake aitũ aingĩ rika rĩrĩ nĩ bangi thigara ũmetire kĩ andũ aya rika pia ukakora rĩu mũndũ ũcio nĩkĩ kĩratũma thiethe rika rĩake pia andũ acio maretwo pia arathi kũmetha nĩkĩ na andũ acio athi kũmetha hihi agakora nĩ rika narĩo rĩateirwo kirathi yani makaingĩra kirabu kĩu gakora mwana ũrathomithĩtie wega mwana ũrekĩte degree mwana ũra graduate mwana ũrarĩ na maũndũ manene mwana ũrarĩ na future thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ atuĩka useless gĩtũmi nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo principal ũgwĩtwo Mr. Ngugi twĩnake haha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa mũthenya kũnyandĩkĩra message tũraciona haha arĩa mekũra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩndĩrona comment cianyu ciothe arĩa mwĩ TV-inĩ nĩndĩrona message cianyu othe mũrandũmĩra reke twambe tũthi kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie o ndagĩka ĩmwe niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Good topic. Nyarokodo. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Ooh, what's it? Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Ino nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo niĩ njĩtagwo Martin wa Janet kũrĩa guothe mũragĩtwĩrorera asanteni sana na wega gũthoma comment ciganona cia andũ maiganona marĩa maragĩtwĩra mwena ũrĩa marĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Shirorita asante sana mũndũ ũgwĩtwo Prince asante sana mũndũ ũgwĩtwo wa Miriam kana John kũrĩa mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ thank you very much kĩtheria aikari othe ya kũrĩa Mithi no kĩmere maikare gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndakondaria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ani Mũhaha nĩ agĩtigĩtwo nĩ baba wao na mũthuri ũcio agakorwo agĩthikwo kũrĩa mwena wa Kandara aretwo Paulo Mũhaha Kago ũcio no ũrĩkĩtie kũhurũka na gakĩona baria nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 28 kũrĩa gwĩtagwo Kĩangara Village mwena wa Kandara Town ngwĩciria kũu nĩkuo mũthuri ũyũ akahurũkio mũthuri ũyũ gwĩtwo Paulo Mũhaha Kago na akahurũkio mũthenya wa Tuesday mweri 28 kũrĩa Kĩangara Village Kandara Town thank you ucio nĩ baba wa mũteti ũmwe ũgwĩtwo Ani Mũhaha na ndĩrakĩona message nĩ nyingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kagwe thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Gĩthaiga Kĩambati kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ na gakĩnjĩra kũu guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ asanteni sana mũndũ wĩtwo Mrs. Kim wakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno agimose asante sana mũndũ wĩtwo Nancy Datwino wakĩnjĩra tuko tune sana Joy Mwangi inyuothe Daudi wa tene mũini thank you very much ona mũndũ wĩtwo Paulo Kagunya kuma mwena wa Ting'ang'a ona mũini tũtĩte etagwo Saminene acio therĩ matikĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũrĩtwo Captain Mwasi wa kũrĩa Faith Base mwena wa harĩa hetagwo bypass hakuhĩ na The Mark Hotel thank you very much ũrĩtwo Tabi Mũini inyuothe Steve Mwasi Ngai aromũrathima inyuothe mũrakĩndũmĩra message nĩ ndĩrakĩciamũkĩra na mũthi na mbere na gũkorwo mũkĩrorera tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũmũthĩ twĩna ndungata ĩgwĩtwo principal ena ngathĩ nyingĩ ũyũ nĩ principal kana mũrũgamĩrĩri wa thukuru wĩtagwo Petro Girls
hare Naivasha High School na oho no mutungatiri yes wa kiugo kia Ngai na riu ni mundu Ngai akoragwo ahete utarani thiini wake ni tondu mundu gukorwo murutani miaka igukinya 30 kindu irathi gukinya 30 miaka igukinya 30 ena andu athomithitie mena mĩciĩ thaa ici tokorwo ndahitukanaga nayo ũguo kũndũ rĩu athomithĩtie andũ rĩu mena mĩciĩ angĩ mena ciana ũguo ona ciana ciao gathomithia ona ciana ciao nĩ arathomithia thaa ici ũguo nĩ mũndũ nĩ aikarangĩte na ciana na tukagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ ta inyuĩ gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ tũiguaga wega na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twĩna andũ ta inyuĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩgetha tũkaigua ũgĩ ta ũcio tondũ rĩu kwĩ mũciari wĩ haha ũrarĩria mũciari ũcio mwana wake wa kahĩĩ kwanja mwana rika rĩrĩ tũreta Gen Z rika rĩrĩ rĩa Martin wa Janet mwana aimagara Nairobi na nĩ wa kahĩĩ mũciari araiga mwanake wakwa aimagaria Nairobi ona ndatindaga akĩnjarĩria ona ndahũraga thimũ rĩu no ndĩmũhũrĩire kiugo kĩu ti kĩa bata kiugo kĩu nĩ abatiĩ kũmenya nĩkĩ atahũraga thimũ tokorwo hĩndĩ ĩno wamũreraga haha ugire kiugo atĩ nĩ ũraihanagĩrĩria na mwana hĩndĩ ũramũkũma hĩndĩ ũramũhũra mbara njũru hĩndĩ ũratiriti mũirĩtu wega mwana wa mũirĩtu ũkamũtiriti wega nake wa kahĩĩ ũkageria kũmũthinĩkania tondũ nĩ ũrakĩenda kũmũrera ta ithe dictator akorwo wĩta mũthuri ta rĩu athuri aingĩ nĩ dictator ũgakora mũthuri ũcio nĩarenda kũingĩria ũdictator ũcio harĩ mwana ũcio rĩu mwana ũcio akĩrĩkia kũgimara ũguo aimagara mũciĩ ũcio ndagacoka kumbe athiria akĩnyitana na andũ arĩa metire kĩ pia rika rĩake na rĩo rika rĩu akora na rĩo no rĩu rĩathinĩkanirio nĩkĩo ũraigua mwanake gwatuĩka nĩ maandamano nĩ ũratongoria ona kwĩna aciari aingĩ maronera ciana ciao maandamano-inĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno wakora mwana ũcio aimagarie Nairobi nĩgetha agethere mũciari nĩguo no kumbe harĩ ona gathĩna ka mũciari na nĩkĩo ndĩrenda warĩria aciari ũcio mũno na waciari ũcio rĩ nĩ mekoya thimũ ciao marĩrie ciana ciao mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ Martin witũ njũgũma njega yumaga harĩa ikũrĩro mwana ũyũ wa kahĩĩ arorwo kuma mũnini tondũ mũtĩ ndũngĩrũnga mũtĩ waneneha mũtĩ ũrũngagwo ge kanini mwana ũyũ kuma mũnini nĩonio wendo nĩ akuhĩrĩrio angĩkorwo nĩ kĩndũ ahoya ũkoraga rĩngĩ mũirĩtu angĩtia mbia cia njuĩrĩ anĩagwo na agakĩrĩrio atĩ ndakae kũheo nĩ mũndũ ũngĩ mana akongerwo ĩtagwo tip atĩ ndakae kũheo nĩ mũndũ ũngĩ ndakaheo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ kũretigĩrwo mũno nĩ tũretigĩra mũirĩtu mũno ndakae kũgĩa ihu rĩu waigua nĩ agwĩtia 200 ũmũheaga 4 ona 5 mwanake agwĩtia 100 ũmwĩra nĩ rĩaki tondũ ndũrĩ na thĩna na mwanake ũyũ atĩ ũrenda kũrĩka atĩ na 100 agũtarĩrie na akũhe budget ũrĩa kũhũthĩra no mũirĩtu akwĩra 200 ũmwĩra hiyo 200 tatosha 200 nĩmekũigana ũgakora mũirĩtu ũrĩa ararorwo na ũrĩa mwanake ararorwo nĩ tofauti rĩngĩ ũgakorwo na rĩngĩ famĩlĩ ĩrĩa ĩtarĩ na uwezo mũnene ũkoraga kaba mũciari endie mbũri kana ng'ombe atware mwana wa mũirĩtu boarding no mwanake tondũ ndangĩgĩa ihu rĩ gacukuru karĩa ke hakuhĩ ka day school rĩ onokorwo nĩ kilomita 4 athiaga magũrũ rĩ atakĩrĩ thĩna naguo auma cukuru agoka kũrĩithia no mũirĩtu wa boarding no ciana ici wacionia atĩa kuma kĩambĩrĩria wonia mũirĩtu mbere yao ya mwanake na mũhĩrĩga waku gũtwarithio nũ na mbere na gũtwarithia na mbere nĩ mwanake ũyũ ona akĩheo wendo akuhĩrĩrio na nĩkĩo ũrakora rĩngĩ anake toguo kugaga ũrakora mwanake auma mũciĩ ũguo arĩkia form 4 na rĩngĩ Ngai akĩmũteithia arĩkia university ndagacoka ũcio mũciĩ ũkarigagwo nĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa eyoneire mũciĩ ũcio ndangĩhota gũcoka kũu agathiĩ kũnyitana na rika rĩake ũgakora mwanake nĩ eitangire nĩ athũkire no rĩu werĩ ũkabũrĩmũ mwanake no hena handũ wĩna gĩcunjĩ gĩaku tondũ mwanake ũkuma kĩambĩrĩria ndwamũkuhĩrĩirie na nĩkĩo twauga mũtĩ ũrũgagwo wĩ mũnini mwana mũkuhĩrĩria arĩ o mũnini mumie nja
aiko Ngai ni aguteithĩtie we muthuri na we na mwanake murute njoka mwaririe ndiu mugurire gacai ta athuri aria angi ucio niwe waku handu ha guthie na athuri tu ati mukanyue cai mugika maundu ndukuwe mwanake waku no ucio niwe gwa kunyita kabuti umuige hau mbere ucio akirwa wa kunyita mutirima umuonie njira umwire twikaga ko wina gakari mwitikirio nake akarurumagia agakaruta hau nja ona agithambia na agithambia agihurage ribathi hau kihura rethi no ti wekora mwana ucio nginya hutite cabine haro nene ngari yo kari yao ni yao kai nduthi kari yao ni yao ithiti yao ndumuonie tene responsibility umuonie we mwene gutuika mundu mugima o kuma ari o munini mukuhiririe nigetha nginya gukuhiririe we mwene nginya gukuhiririe nake nginya kiuria ni agukuria maundu maria aracemania na mwoja tondu tha ici ku maundu maingi matarathi wega kwina andu matini witu matarenda kuona mwana waku agithi wega wake athuka nake enda waku athuke riu kwina uiru na uiru uyu ri kiria kiguteithia we ni uhote kunyita mwana waku no wauga ati mwana akabundithio na kuja ekubundithio maundu matare mega ekuonio njohi onio thigara wewe muhunjia nduri wanyua thigara ugakora mwana waku ni thigara ranyu ukarigwo amenyire maundu ma thigara ri na wi muhunjia amenyire maundu ma njohi ri korwo ni kanitha wa mutwara mumenyithie gitumi gia guthii kanitha tiga kureka athie kanitha tu muonage haria ati muonage haria mwirage niki gitumaga tuthie kanitha na kuurie kiuria gia agia na kiuria gia kanitha ucio umucokerie yes no mwitikirie mwana ucio kuuria ciuria na kiuria ciuria itikire kumucokeria kwagiriire ngauga mwanake twamukuhiriria tumuonie njira ya Ngai tumuonie njira ya Ngai na wewe muciari muonie onia mwana uyo waku mwanake uyo waku ati Ngai utanginyitana na Ngai ndungithie kuraihu onawe mwe tau ni njira ciana ciakwa tiga ni Ngai haria ndigikinyete ukamuonia ni Ngai ukamba ukamuteithia Ngai ucio Ngai no nake akamutea aiko baba ni aratia Ngai ucio na ni ndite baba akamwenda Ngai ucio na akenda Ngai waku akauga Ngai wa baba nawe nditungatagira ukaigua mwana ucio nake nenda gutungatira Ngai uria we utungatagira tondu ni onete umithio tareke tucoke haria muciari wina mwana wa kahii na mwana wa kairitu tondu hau niho hakuite mburi tatha tondu ni njui aciari aingi na ngamenya anake aingi matirititwo wakora mwanake niwe first born ucio no kai mwanake ucio ona ndutuaga niwe first born aria mathire magithere mari ni airitu aya akeri agatatu ugakora niyo meka atia niyo matheremire no mwanake uria ari first born ni aranyua bangi aranyua njohi na kura mikira-ini ona ni eragwo ni muici wa itura ni hau waiga ati muiritu uyu no kuhotekeke riu airitu aya nio marerirwo muciari akirera muiritu uyu uru akirera mwanake uyu uru amuithuranitie akienda airitu aya na niho ngujire atiri ringi ona ni githomo urakora gacukuru karia kega ni kurethera muiritu no ka day school karia ke hakuhi hau mucii niko mwanake eguthie tondu gutire mbia no to muiritu ndukwenda athie cukuru itari ya boarding tondu ni wetigire mwana ndakae kugia mwana muiritu ukamurora muno ukarigana ni mwanake riu mwanake uyu uri nake wona akinya handu heho agatuika mundu tugeta useless tondu ni agire kuona wendo ni agire guteithio ni muciari na mwanake uyu nake akona mentality na ni no nyende mentality to tumieherie ona turi aciari mwana ni atige gwiciria ati ni akakugaya tondu ndeto ya inheritance nayo ona tigano katiba itu iragiteithirie Ngai ni ateithĩtie riu gutire mwana wa mugongo kana wanda airitu na anake ni marakegaya kuma kuri aciari no ungiririkana wega muno mwanake eciria kiria kina ithe athie cukuru ndai kindu angenyita arakiona ithe na mugunda eka 10 ona ngari ye haria nja na society muonetie mugunda wothe ni wake na niwe waciarirwe ika atia mundu agatuika very lazy yani mundu kiguta kiuru muno tondu ni mentality yake ni ekirire meciria make ati tuindo tutu ni twakwa ona no wende baba wagwe na ihenya ani mwanake wi thukuru athie cukuru ndeguthoma
ararigwo nĩ gĩake indo igĩrĩ mũciĩ no mwana ũyũ angĩoni oke ambĩrĩria kwĩyethera nonia atĩ onawe ndwagaĩte nĩ gũthũkũma ũthũkũmĩte nĩ meciria make nĩ mekweherarĩtwo indo tũrĩa na acoke amenye oke ambĩrĩria aciari twĩtĩkĩre kwaria na aciari na ciana reke mwana amenye wĩna airĩtu aiganona na anake aiganona reke othe mamenye ũgai wothe othe nĩ agai gũtirĩ ũtarĩ mũgai hau mũciĩ ũcio kana cukuru kana nĩathomaga ndathomaga othe makagaĩrwo ũndũ ũmwe nĩgetha mũndũ ekĩre kĩo tondũ aga gwĩkĩra kĩo nĩwe ũkagia aya angĩ ũyũ ũtarathoma nĩ thĩna kũrĩ aya marathoma ũgakora mũciari airĩtu aya ake nĩ mahikire yes na magakĩrehe kanyamũ na makarehe kĩndũ no rĩu ũyũ mwanake rĩ nĩ wĩra ndakĩonire yes na nĩ wakerĩ mũciĩ ũcio kana nĩwe first born mwanake rĩ ona nĩ akĩaragĩrio nĩ nyina kũu aca ona airĩtu moka rĩ nĩ maragĩria mwanake ũcio aca tondũ nĩ subua nĩ ũhũrainage na mũciĩ nĩ wonyua njohi nĩ wĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũrere tume hau na ihoya rĩakwa nĩ rĩu na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kamweke gaka hetwo nĩ Kameme TV nĩgetha tũke twarĩrĩrie aciari mwanake ũyũ akuhĩrĩrio tũtirĩ na mwana wa nda na wa mũgongo na mbica ĩno ya gũkorwo mwanake nĩ araikara na njĩra ĩtagĩrĩire nginya ona gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ ũhoro wa mwana witũ wa mwanake gũkorwo atĩ nĩ bangi aragucia nĩ ndawa cia kũrebia arahũthĩra nĩ njohi arahũthĩra mũhĩrĩga witũ ndũrathi wega mũhĩrĩga witũ ndũrathi wega na nĩ tũrabatara tũnyitane na tondũ ndũrĩhota gũteithia itũra igima rĩ ndũteithia waku na ninjarĩria wakwa itũra rĩthondekagwo nĩ family wathondeka waku na ni thondeka wako twagĩthondeka family hey tũrarĩrĩria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ na tũkaria ũhoro wa nĩkĩ gĩtũmaga mwana wa kahĩĩ ũmũkore harĩa mĩbutĩti ũmũkore harĩa barabara ũmũkore mwanake nĩ ũrarĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio mwanake ũcio nĩ ũrarĩ arĩkie thukuru ateithie nyina no nyina nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtaaramu ũtwĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ciugo ciaku toko iria wathinakanagia mwana ũyũ kĩmwarĩria mbara ĩrĩa wamũgũthaga toko nĩ ũtũmĩte kũraihĩrĩrie mũthuri ũyũ nĩ ũrerwo we mwana ũyũ wa mwanake ũyũ wamũreraga wendagĩrĩra mũno mũno mwana wa mũirĩtu kagucia mwana wa mũirĩtu ũkamũrehe haha kĩande no mwana wa kahĩ hĩndĩ ĩrĩa oka hakuhĩ nawe ũramũthinĩkanĩra ũkĩmwĩra we nawe mũndũ mũgima ũrarĩra atĩa ta mũndũ mũka warĩra atĩa we rĩ ona ũrarĩ atĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gũhang'a ciaku irio we rĩoge tũcokererie nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo nĩ njĩtagwo Martin wa Janet tũcokererie rĩu Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri 2 Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 Korea Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Bushedo, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Gura tiketi waku kugerera *826*35#. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Asante gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you mũno mũno andũ me mĩtambo-inĩ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũrĩtwo Jose kiugo kĩmwe, asante sana. Mũrĩtwo Pesh, inyuothe Tony MC, asante sana. Inyuothe nĩndĩrakĩmuona arĩ othe mũragĩtwĩrorera. Ngai twamũrathime na ngeithia heshimua othe akũrĩa mwena wa Kiambu County. Mũndũ gwĩtwo Honorable Moses Kuria akoragwo e shabiki wakwa mũno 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 mũno.
mundu gwitwo muheshimiwa Kururia nawe ukorwo wi sabiki muno incoming senator gwitwo Kogi ni ndiragikuona na nitwari nawe mathiko kuria kwa mundu gwitwo brother ya mundu gwitwo Karangwa Murari aturamuhurukagia muheshimiwa Sabina Sege former women rep wa kuria Murang'a County. Thank you very much. Ndiraki wenu racoka ile feine ringi. Thank you. Asante sana. Ndiraki muona muno Dr. Bogwa inyuothe. Thank you very much. Pastor CK akoragwo ikuria wa Naivasha na ni shabiki muno wa tafarire no ya githima kia moyo. Thank you Pastor CK. Mundu witwo Carvin Ngai amurathime, Ngai amwike maundu mega ona makirathimo. Mundu witwo Grace Kinyanjui ona mundu witwo Koikim inyuothe Ngai amurathime. Mundu witwo Joyce Joyce Manja, thank you very much. Incoming MCA kuria Kigajo, thank you Maja. Ngai akurathime Joyce Manja, incoming MCA kuria mwena wa Kigajo Gatundu. Inyuothe mwishabiki atafarire no Reverend Kemunyi inyuothe ona Sofiga wa Viviana murugamiriri wa kiama kia DCP kuria mwena wa Kiambu. Thank you very much Sofiga wa Viviana ukorwo wishabiki muno atafarira ino inyuothe haria muri acio ni aria makorogo makindumira message makanjira Martin wa Janet tafarira ino nira kanega kabururi witu nawe wi hau uguo ri uraigua atia tafarira ino iragutwara atia ndugithi na mbere na gutwandikira message ni tondu tukiaririria uhoro wa mwana wa kahi ni mutiganirie ni mutiganirie ona tigane kwiihuria tungiathirire tene tiga mwana wa kahi ni kwiihuria ona reke we muciari wetayo kiari uguo tondu ni ndi muira wa mwana wa kahi amwe ta ithui Nairobi ino ni kwiihuria ni kwiihuria twathinekanirie ugakora riu aciari ni maturiri mukethere na kuu ti mukethe riu gakoragwo na mundu mona mucaire na bata nawe itha ona arakuonera TV ni ungi arakora wi maandamano-ini na ndamenyaga wikaraga ku wi mwanake ona utacokaga kwao ndathiaga he mwanake urahurire thimu ona gutuika ni anguhiriirio hanini ngemu akinjira uhoro wa cue uria aramuthinekanirie ndamwira atiriri riu ri ucio ni cucu wanyu tikira kumagara kiugo kia aranjirie ni kiugo kiritu muno gia kunjia nie Martin ndaimagoro uguo nguthinywe mami witu ndimukomborere handu na nie ndigacoka muci ucio ona ndikenda kuririkana ni kurenda kundu ndaciaritwo ni mami witu ni kundu ndaciaritwo mami witu he kundu aciaritwo ni cucu witu riu gakora na mwanake wa kahi he maundu maingi muno aragerera challenges ruo ruingi maithori maingi na ni ocio urakora na niho tukugite na niho tanathaura wega muno ni ngwenda gotonye hau ni ngwenda gukuria gitumi kiria kiratuma ukore tuburi tuingi ni twathuri na ni twanake na ni twa yani ona micii mingi ona ndigwa na atumia ndigwa ni maingihite muno ndirakimenya kana ni athuri marikia gukirera magacoka magitiganirio ni atumia ao kwina thina wa athuri especially muthuri wa uma matirikana na mutumia na neinuka retirement ne retire mutumia ne aina degree ya freedom freedom turaikarage wika araikara wika na ciana auga ne guthigita ti agathie ndari ni mundu rahoya rutha riu muthuri ni oka haha na ndari kwanja ndari wira ni ahuruka riu tubia ni tunini uria irokaga itiroka muthuri uyu wa mbere ena challenge tondu thimu ni irahuragwo no riu ndirahurwo ona ndanaigua mundu akiuria kana thimu yake ni guthuka ithuku tondu ndarakihurirwo tondu ndirahurwo ni hakinyaga hau tondu hindi yari wira ari mundu wi bata we ni wi mundu akona bata hindi ya arauma kindu kigwa ki bata kina cukari no cukari wathirari gatuika useless kiria ingihoya muno muthuri uyu aririkanwo ni ateithirie hindi yo ateithagia hindi yo atumaga mbeca hindi atumaga mbia ni ateithirie twana tutu nikio twathoma to ni atuma msaada na riu kiria ingiuria aciaritu atumia ni ndi na mutumia na no nyende kwihoya ndikae kuona mahitia
aria kiugo nĩ gĩa bata mũno ũrarĩria andũ aingĩ andũ kari na guaya Rĩu tondũ kwĩ andũ maragerera no njũrie mũthuri ũyũ nĩ arorwo hĩndĩ ĩyo arareha kĩndũ arĩ na bata ona hĩndĩ ĩno akinya ndarĩ na kanyamũ nĩ arorwo tu nĩ arorwo tu tondũ nĩwe ithe wa twana tũtũ newe ũrakũrũgamĩrĩra wĩ mũtumia nĩ mũrateithanagia nĩ mũrabanga mĩbango rĩu oka haha na rĩu ahana ta atuĩka liability gĩthũngũ tugaga liability rĩu ti asset rĩu nĩ kĩndũ kĩna kĩndũ kĩna bata rĩu ndarĩ kĩndũ rĩu arambĩte ta rũni ũyũ nĩ mũndũ mũhihinye ndarĩ kĩndũ ndarĩ ona kĩũĩ ndarĩ rĩngĩ ona ciringi ya gũthiĩ harĩa mũngetho kũnyua thubu ndarĩ rĩu no aheirwo nĩ mũtumia rĩu no aheirwo nĩ mũtumia tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ agĩthiĩ harĩa akĩendia karia no mũthuri tũindo tuothe ararehaga mũciĩ rĩu mũthuri nĩ oka mũciĩ karia karĩa ke mũciĩ rĩ kararĩ ka mũtumia rĩu gũtikĩrĩ na ng'ombe rĩu karia kau kararĩ ka mũtumia koguo gũkĩrĩ na itunda rĩraumaga mũgũnda rĩngĩ nĩ ikorobea no rĩa mũtumia akĩrĩ wo ũrĩmaga kwĩna ngũkũ itumbĩ rĩu rĩrarĩ rĩa mũtumia akĩrĩ wo ũroraga ngũkũ icio rĩu rĩ kamũgũnda kaya nĩ karutire mboco kana mbembe irarĩ cia mũtumia mũthuri ndangĩhota gũthiĩ mũthuri nĩ oka ndarĩ kĩndũ itherũ rĩraumaga mũgũnda ũrĩa rĩ mũthuri ũyũ nĩ egũikia maitho tondũ nake akĩrĩ o kuo rĩu rĩ nĩ ararora itherũ rĩrĩa nĩ ararora itumbĩ rĩrĩa kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩ o ũrĩa arateithagia rĩ nawe mũtumia rĩ ĩtĩkĩra tu atĩ rĩu nĩ gwagĩa na change na kũgĩte na change ĩyo rĩ twĩtĩkanĩrie mũthuri ũyũ nawe ona atĩ mũhuko wake ndũraga kĩndũ mũthuri nĩ aiguaga thĩna mũno atarĩ kĩndũ mũhuko na nĩkĩo ũrakora mũthuri nĩ agĩa na stress ũkaigua nĩ mareita ũkaigua nĩ agĩe na depression tondũ rĩu nĩ aramenyerete mbeca nĩ ciagire arata ake nĩ mathire rĩu mũrata wake rĩ nĩ mũtumia ũyũ na ciana ici ciake rĩngĩ ciana nacio nĩ ciagĩthire na iticokaga mũciĩ itimũteithagia rĩngĩ ona korwo nĩ ka M-Pesa maragĩikia rĩngĩ megũikĩria mami mũthuri rĩ M-Pesa yake rĩ ona ata yathũkire ndakĩonaga kĩndũ rĩu mũthuri ũyũ nĩ arorwo tondũ nĩ tũkũmabatara nĩ tũkũbatara mũthuri agĩtwo guka agĩtwo baba rĩa kerĩ onake ciana ici nĩ cionio wendo wa baba wao nĩ makuhĩrĩria baba wao mami wa ciana waikĩrio kĩndũ ikĩria mũthuri onawe kanyamũ mwĩre ciana citũ nĩ ciatũikĩria 100 haha ibute oya onawe akĩgũre cai harĩa mũngetho mũthuri ũcio eigue nĩ wa bata tondũ mũini wa rwĩmbo oinire akiuga gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo na wendo nĩ mwega nĩ ũrĩ cama ona gũkĩra ũkĩ nĩguo tuĩkaga wĩ cama gũkĩra ũkĩ na nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩ bata mati nĩ wanjanĩte ta mũndũ akwĩrĩte nĩ akwendete ona atakũhete kĩndũ nĩ ũiguaga wega atĩ nĩ nyendetwo na mũndũ aiguaga thĩna mũno amenetwo na mũndũ aiguaga mũno atarĩ na bata tũtũraga thĩ ĩno nĩ tondũ wa kũmenya atĩrĩrĩ kwĩna andũ matwendete ũngĩigua mati nĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkwendete ũngĩenda gũthiĩ no waririkana andũ arĩa magũkenagĩra ta ũrathoma message hau enyerĩ ekũna nĩ arakenera show ĩno na nĩkĩo rũciũ ũgathondeka ĩngĩ noke tondũ kwĩna andũ marateithĩka tũngĩtinda haha tũkĩaria na tũkĩnyua tũmaĩ tũtũ twage mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria na ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũraririe wega twaga value rĩu ona no tũrigwo nĩkĩ tũrauga gwĩka haha no we mũtwĩroreri wahũra thimũ ũkauga na nĩ waririe kiugo kĩa bata ũkahe hinya ũkahe Martin hinya wa gũthondeka show ĩyo ĩngĩ no rĩu waga gũtwĩra tũkũrigwo tũteire mahinda macio mothe tũkĩarĩria na gũtirĩ mũndũ ũtwĩria na areka ũndũ kamwe rĩu ona mũthuri ũyũ nĩ aheo wendo nĩ akuhĩrĩrio ona okorwo rĩu mahinda make nĩ magĩkinyire nĩ agĩkũrire mũthuri akũra kaingĩ maũndũ make nĩ mathiaga ũguo magĩte hinya maũndũ mothe ma mbeca na mangĩ mothe nginya ma mũndũrũme agatuĩka mũndũ rĩu wa kũrorwo ta mwana rĩu ona nĩho kũrora mũtumia akiuga atĩ rĩu ahana ta ena sister nyũmba ĩrĩa maikaranagia atĩrĩ ahana mwarĩ wa nyina nĩwe makoragwo nake tondũ rĩu mũthuri nĩ athire maũndũ make maikaga mothe methĩ mothe ti mbia ti kũrĩa gũtirĩ handũ mũthuri areka atĩa arehotera macembe nĩ acokirie thito mothe methito mũthuri nĩ ekũgĩa depression rĩu mũthuri ũyũ arabatara gũkuhĩrĩrio na kwendwo nawe mũtumia ririkana mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa acainaga hĩndĩ akũrehagĩra kanyama gatarĩ ihĩndĩ hĩndĩ akũrehagĩra kani mũgakarĩa ririkana hĩndĩ ĩrĩa etungumanagia mwana ũyũ athome hĩndĩ etungumanagia wohwo gacuĩrĩ
nigetha onawe rita riri ukiwe kamweke kau gagwika atia gakumutumberia nigetha mukinyie miaka iyo Ngai akwenda mukinyie igana ria 20 mwe hamwe mukigocaga Ngai tondu wendo wa Ngai nutukinyie makiria ma igana ria 20 na mugukinyia ni undu wa wendo ucio na kurorana wendo ucio na kurorana uguo ri ona to mwana wa kahi ona muthuri uyu no kahi ka muthuri no muci uyu no mwana wa mundu ni ona kahi gathigitwe ka muthuri tiguo ndiroiga riu ona keri thiini wa muci arorwo na inyue ciana to ni mwagituthikio na inyue baba ni aririkano ndakae kuriganira kawira karia ekitwo no ko ni kanini ni aririkano tondu ndugakigena baba ungi riu kigo ni kiu na ni wega tukirikia ona ko tutigiti ndage second no wega gukiariria mwana kana mwana ucio tumagira nyina mbeca akaga kuririkana muciari uyu wa mundurume mwana uyu ratumira muciari mbeca ni ngiuria mwana uyu tone atuthikiririo nake Ngai ni akurathimite no wonire igana na namba ciothe wina cio nduikirie mami 50 na kebaba 50 maigananie ndutiga utinda ukiuga ati ni ndagwikiria magana meri baba ikiria mami ukire na thimu nduikirio mundu eri ni aciari aku ndutige kumahurithania ati baba ati mami ni ndagwikiria 5,000 negera baba 2,000 ugakora ni utumire kugie mwibara mucie gutauma bara tondu baba ndana heo kindu akoria watumirwo cigana mahene makagia mwana ogoko kauga ndatumire 5,000 na nikie mami waugire watumire 2,000 atumire 2,000 maundu macio moka make Ngai atuhete ugi ikia 2,000 he baba ikia 2,000 he mami haro gutiri wow andu acio no maiganania ni aciari aku na nio makurehire thi good he thank you our director ni kio ngwiraga njikara ngigwitaga tondu bururi witu rabatara athuri ta inyue thank you muraria ciugo ta icio asante sana nigetha mukariria athuri aria me micii ndiguo tondu ndirahobu wariria mamilioni na mamilioni ma athuri asante wariria aciari mamilioni na mamilioni undu wigie ciana ciao you are right muno mwana wa kahi tondu twaririria muno niguo nigetha muciari akuuke amenye atiriri riria mwana wakwa aimagara na agakundirikana toko ni haria ureri-ini yes nake mutumia twamuhutio noko tutinagutia muno mutumia wa hikirio ni muthuri uyu wakura nake twamuhutio hanini twamwira aririkane muthuri uyu ndakamuteanirie tondu riria amurehagira kanire mari hamwe riria amurehagira kaguku na akamureraga sausage na akamutwara kuru na kundu iyo na kumuceria na ciana ici ciagimaririo ni tondu wake na ndangiahotire wika kuga kiugo gia kurikia no mahe namba ya thimu kiugo gia kurikia ngwenda kuga ni ngatho nyingi kwamba gucokia wi Martin wa Genethi wi Kameme TV guku ni mucie na ningenaga gukurwo guku ni tondu ni turariria muhiriga witu na nyumba itu ya Gikuyu marito makwa njokere ni Peter Ngugi namba ya thimu ni 0723819205 nicokere 0723819205 thank you no producer ne kumiandika hau thi na andike topic ya muthenya wa muthi ya mwana wa kahi ndugituhoere tu magare Ngai witu ne twagucokeria ngatho na twakwira ne thengio we newe Ngai na newe wombire thi na iguru ne wega ne mweke watuhe twari uhoro wa mwanake mwathani ne twaguthaitha Ngai wa matuine tukirera ciana citu tuteithie gucirera na njira yagiriire mwanake na muiritu othe ni ciana ciaku na ni ukwa tumarere wega tuhe ugi no tuhe utonga no tuhe indo cia kumarera na makiria muno tuteithie gukwenda na gukumenya muno na thiini wa micii ndahoya wendo na ndahoya thayo na andu metikire kuiguithania na kwaraniria nigetha bara cithire micii-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima Kameme no rathime station ino mwathani no thina mbere kumiambararia ona ukirathima show ino no ukirathima nginya Martin ni tondu wa wega waku Ngai twakurathima twacokia ngatho twauga ni thengio na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho na twahoya amen thank you Mr. Ngugi Ngai akurathima na coka na ibasha ugithanirie amen tukwendete thank you very thank you producer mugitwa Daudi na timu yaku tondu wa gutuma tafari ino igacire o nginya hindi wengi mwirori wa Kameme tukwendete watutumira message ciingi nyuma kuria mwena wa Facebook muma magana na magana shalom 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 Kameme TV muthegi wa ruriri.
Naambia mimi niko na sijui tasi mbili sijui ndio naitwa ile ya kukula mkoka. Sijui mtu akikula na kurisha mashavu. Mimi niko na hiyo kitu. Andu maugaga nĩ mũgũka ndĩrarĩa nĩkĩo ikaire imbĩte. Na nĩ mũndũ akũĩ na agakwĩra ũguo nginya ngarigwo nĩ ũrĩa ngũmwĩra. Sasa inabidi tu unamnyamazia, sasa utamwambia nini? Unamnyamazia, namwambia tu ni sawa, haina shida. Itafika wakati tu nitatema. Kama hivi tayari nadaiwa nyumba. Ndewa miezi miwili. Ndĩna mĩeri 2 itarĩ ndarĩha nyũmba. Lakini na imani tu nitalipa, sijui. Rũkoretwo rũgendo rwa ruo na gĩconoko harĩ Joyce na ciana ciake nĩ ũndũ wa ndwari ĩno. Wĩ mwega mwĩroreri, ũmũthĩ Save a Life twĩ mwena wa Mombasa County handũ hetagwo Bombolulu, na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Amos Mbũgua wa Kahũari. Tuoka gũcerera mũtumia wĩtagwo Joyce, mũtumia wĩna wĩimbo mũnene mũno haha ika-inĩ. Atwĩra nĩ aragerera mathĩna maingĩ mũno, tũke tũrũgame nake, na nĩkĩo tumire mwena wa Nairobi tuoka nginya Mombasa County gũka kũmũcerera, kũmuona. Rekei tuthikĩrĩrie kĩrĩa arauga. Habari mama? Uko salama? Niko salama kabisa. Niko salama. Tumetembea sana. Pole, niko msafari. Asante sana. Karibuni. Hapa ndo nyumbani? Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Joyce. Mimi ni mama, niko na watoto wawili. Marĩtwa makwa nĩ Joyce. Ndĩ nyina wa ciana 2. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie tene mũno ndĩrĩ o cukuru. Naomba msaada. Manake niko na shida. Hii shida hii mimi linaanza kitambo, tangu nikiwa mdogo nikiwa shule. Sasa wakati huo babangu alikuwa bado yuko hai. Rĩrĩ baba arĩ muoyo nĩ andwarĩte thibitarĩ na ngekwo operation. Madaktari wakaniambia itabidi nifanye operation. Nikafanya operation. Wakati huo ulikuwa mwaka wa 1993. Nikafanya operation. Sasa nilipofanya operation nikakaa hospitali, nikapata nafuu, nikarudi nyumbani. Nikakaa nyumbani, Ngĩcoka mũciĩ na ngĩthiĩ na mbere na cukuru na ngĩrĩkia. alafu akaniweka chuma na huku chini. Sasa ile chuma ikaanza kukulai ngozi ya huku chini, ukatoboka. Kulitoboka, nikabidi nirudishwe tena hospitali. Niliporudishwa hospitali, wakaenda wakanitoa hiyo chuma, wakanishona. Haya, nikarudi nyumbani. Sasa nimekaa nyumbani nikiwa niko sawa, nikarudi shule. Nikakaa shule, nikamaliza shuleni. Babangu akashikwa na ugonjwa akakufa. Wĩ mwega mwĩroreri, ngũcokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama na Save a Life, kũnyitanĩra na ithuĩ kũruta wĩra wa Ngai. Ngai akũrathime na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Kũruta nĩ ngoro. Niĩ ndĩ mũkenu ũrĩa tũraruta hamwe. Ndĩmũhoyaga na ngamwĩra atĩ we do our part, mangĩ tũgatigĩra Ngai. Na so far tũtaka kũruta wĩra mũnene makĩria. Tũkota kũruta tũtarĩ na iyo support. Kwa Ngai akũrathime na kuongerera kĩngĩ na kĩngĩ. Kwĩragwo atĩ teithio mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Na ũmũthĩ ndĩmũcokia kũrĩa Bombolulu, Mombasa. Ndĩmũririkanie twena mũndũ wetagwo Elijah. Na Elijah arĩ na kilo nene mũno, arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na tũkĩmũrehe Nairobi, tũgĩka surgery. No gĩgatigarĩte twakarutĩte
ino tugukaruta koguo Elijah webange tugucokia Nairobi utuko gatigarite kilo rio tigarite na ngagucokeria ngatho muno mwiroreri ora tukora tukiruta hamwe mwiroreri Elijah ndimurikane Elijah kuria Bombolulu tondu umuthi ndamurika Bombolulu umuthi tu Bombolulu ringi oni Elijah ena kilo ile tarutito na Elijah ari na tiuma nene muno na ngicoka kuu go celebrate tukimucerera after surgery na andu nginya neighbor magicokia ngatho makiuga orathimo ni kurogama na Elijah no ni gwira turaruta and this is what we are doing on Elijah before on Elijah after the surgery no muthi nigintu acoka kuria Bombolulu kurogama na mwiritu etagwo Joyce na gire tiuma na heabe cia thibitari nikio twikuria Bombolulu umuthi ona marogamite na Joyce oria marogamite ndego marogamite na Elijah kome marogame na Joyce na Ngai ni agukurathima na ukugera kigina kingi no oria tunkire go celebrate hinde ya Elijah ni tugucoka guku celebrate kinya hinde yake ya Joyce tondu wariri ona wa Ngai turaruta tuga Ngai we do a part mumagike tugatigira Ngai ko Ngai akurathime na kuongera kigina kingi ukirogama na Joyce. Niko na watoto wawili. Unaishi na wao? Naishi na wao. Wewe ndio utegemea wao kila kitu cha kula? Wananitegemea mimi kila kitu. Halafu niko na mtoto wa brother yangu mmoja pia. Brother yangu alikuambia alikufa mtoto wake mmoja. Niĩ ndoraga mwana wa ndigwa wa mũrũ wa maitũ ũrĩa wakuire. Rĩu hamwe na ciakwa nĩ ithatũ. Othe nini marorete iguru na ndire na wira ni mathina tu. Chakula wanatoa. Kuna mmoja kidogo amekubwa huwa anaenda vibarua vya mjengo na mimi mwenyewe pia huwa nikienda nikizunguka. Nenda vibarua vya kufulia nikipata wenyewe tunanunua chakula. Napitia changamoto mingi. Sasa wengine tunalala njaa, hatuna kitu ya kukula. Maita maingĩ nĩ maraturaragira. Ona umuthi muthenya wote tutirite kindu hamwe na ciana. Sababu naamuka, wengine jana tayari nilikuwa nimeenda nikazunguka. Sikupata kitu. Nikarudi. Tumelala na hata sasa bado sijakula kitu. Sasa ni mambo wamelala njaa. Libidi tulale njaa manake kama sijapata tafanyaje? Nabidi tulale njaa. Sasa pia bado hatujakula. Watoto wanakuambia wanasema wana njaa lakini sasa nitawafanyaje? Itabidi wasubiri. Wanaambia subirini tu. Nitatafuta nikipata mtakula. Sababu si watoto wadogo vile. Mtu kama miaka 10 na pamoja miaka kama 14. Sasa ni watu wenye ukiwaambia kitu kidogo anaweza kukuelewa, si watoto wadogo vile. Sasa hiyo hali ndio ni hali yenye niko nayo. Maisha nimekalia ngumu. Muturira wakwa ni urituhite muno. Rĩmwe ndingiumagara nĩ ruo kuma kĩande, ngingo na mũtwe. Nagonga bega, shingo na kichwa. Sasa unasikia kama ubongo, kama unasikia ubongo unakorogwa. Sasa ikianza hiyo hali huwezi kufanya chochote, unafaa unasikia yani uende mahali ujifungie tu kaa hapo ndani peke yako, kwa sababu haupendi hata kusikia watu wanaongea. Sasa unasikia unapitia hali ngumu kweli, kwa sababu unaumwa, halafu kunasikia kuna miba inadunga, halafu saa zingine unasikia muwasho unawashwa. Sasa hii kitu ndio inauma, kuna saa zingine inaweza kukaa